Itũũra-inĩ rĩa Cugurũi kũrĩa namba nene ya mũingĩ nĩ ethari ngũĩ, ĩndĩ gũkũ maronio maũndũ ta ma thinema kuona makoretwo makĩiywo mbũri ciao, ĩndĩ matirĩ mona ũrĩa kana arĩa mamaiyaga. Mary Ngure nĩ ũmwe wa ica ikuhĩ gũtũngio ngero ici nĩ aici aya, na kũrĩa aratũtarĩria atĩ ahingire nduka yake mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ĩndĩ rũcinĩ arokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora nduka yake ĩtirĩ ona kĩ. Tondũ kwĩna aici maroka na maratũbunjĩra nginya nduka na tũtigue. Mũndũ rũcinĩ nĩrĩo araroka gũkĩra ũgakora nduka yaku nĩ bunje. Tũtoĩ kana nĩ ndawa maratũhuhĩrĩria nĩgetha rũcinĩ ũgakora atĩ nduka yaku nĩ ĩbunjirwo na ndũnamaigua no wokĩra ũgakora nduka nĩ ĩbunjirwo. Maroiga matihotaga gũkoma kuona mararaga mategete matũ makĩgeria kuona kana nĩ makũnyita ũrĩa ũtabanagia ngero ici, rĩu makĩenda ikinya rĩa kũmateithia gũtacũkio. Rĩu ũkarigwo mũndũ agĩũka gũkũbunjĩra gatuka ta kau rĩ, na nĩko tegemeo yaku na ya mwana waku nĩgetha tuone gĩa gũthiĩ cukuru. Koguo no twĩhoe mũno security tũrorerwo mũno mwena ũcio. Mũingĩ ũyũ ugĩte ũrorete gũthinĩkanio irima-inĩ rĩa ũkĩa mũnene kuona gũtirĩ mũndũ ũrahota kwĩigĩra onakĩ nĩ ũndũ ndaramenya ithaa rĩa kũiya ũndũ ũrĩa ũmaigĩte na wagagu mũnene. Rĩu tũtuĩkĩte tũrĩikaraga na mbũri citũ nyũmba, ng'ombe citũ o nyũmba tondũ wa security. Koguo no twĩhoe mũno tũrorerwo mũno mwena ũcio wa security nĩgetha tũtikae kwanjia kũrehe maũndũ mangĩ tũgatuĩka atĩ kwĩna mũndũ ũragĩirwo gũkũ nĩ ũndũ wa security. Andũ aya makiuma kũrĩa moimire mokire matarĩ na kĩndũ, rĩu thutha wa gũcoka gwĩcokanĩrĩria na mũndũ agacaria kabũri ta kau kana kagombe, ona ũngĩ rĩngĩ nĩ gatu kaigĩte, ũrakora ng'ombe icio iroka ũtukũ ikahingũrĩrwo, mararenga rĩngĩ thĩgĩngĩ, nĩ ũgeretie gũkĩiriga na gũthondeka kiugũ gĩaku wega, makarenga thĩgĩngĩ. Marendekithia kũgathĩkwo gwa ceceni nini ya maabitha a borithi mwena ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ndeto ici nĩgetha mũingĩ wa gũkũ ũhote gwĩkũria na njĩra njega. Na nginya nĩ maũndũ maratũrigithia tondũ rĩngĩ nĩ ũrarigwo kana nĩ ndawa marakĩhuhĩrĩria mũndũ mĩkora ĩno, nĩ tondũ ũrakora rũcinĩ nĩguo ũrekora atĩ ng'ombe yaku ndĩrĩ ho, mbũri yaku ndĩrĩ ho. Twaigua he kĩharo kĩho gĩa borithi rĩ, no twĩhoe mũno borithi tũke twakĩrwo gũkũ gwitũ nĩgetha ũhoro wa insecurity ũthire, nĩ tondũ twĩna borithi haha hakuhĩ rĩ, ona nĩ megũkorwo mena time njega ya gũthiĩ patrol na tũgĩe na ihinda rĩega rĩa ona rĩ tũkome tondũ kwaria ma tũtirahota gũkoma. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Cugurũi Ngobeti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.